Mugwanja ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa kanana tũkĩrora marĩa magathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya Daily Nation ngano Royal page 1 against all odds ngathĩti ĩyo nĩ kũrora ĩrarora ũhoro wa mũbira wa magũrũ timu ya Harambee Stars nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega na mũthenya wa ira nĩ marathire na mbere na gwĩka wega na rĩu nĩ makinyĩte gĩkĩro kĩrĩa gĩtagwo gĩa quarter finals nĩ maratongoririe group A na nĩ ũndũ wa gũtongoria group A nĩ kuga atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũthakĩra mbĩtĩka ciao gũkũ Nairobi magakorwo magĩthaka mũthenya wa Friday nĩgetha makĩoneka nĩ megũgĩthiĩ semis no timu ĩno andũ aingĩ nĩ arĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ magĩkoretwo mahana nĩ arĩa magĩciragia ĩno timu no ĩkorwo ĩkĩremererwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩciririe timu ĩno no ĩkorwo ĩkĩng'ethanĩra na hihi ona gũkorwo ĩgĩtitimũra na kũhota timu ĩkoretwo ĩhetwo ngoga nyingĩ timu ya Morocco no timu ĩno ya Harambee Stars ngathĩti na gagĩtarĩria nĩ ĩkĩte maũndũ manene na gagĩtũma mashabiki ya mũbira gũkũ bũrũri-inĩ magĩe na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 no rũgano rũgacoka rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga page 43 na page 44 ngathĩti ya The Standard Insurance Rip-Off ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria gĩthĩna kana tuge maheni ona kana hihi ũici wa insurance ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere aruti a wĩra counties ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa mena mathĩna maingĩ megiĩ ũrigiti aingĩ nĩ marathiĩ thibitarĩ magacokorokithio kandi ciao cia insurance nĩ iraga kwamũkĩrwo no hĩndĩ ĩyo warora insurance nĩ irĩhĩtwo kana county nyingĩ nĩ irĩhĩte ma insurance no gũkariga angĩkorwo mbeca nĩ irĩhĩtwo nyingĩ ũũ nĩkĩ kĩratũma atĩ aruti a wĩra a county mathiĩ kwamũkĩra ũrigiti kandi ici kũratuĩka nĩ ndĩhe igacoka gũtuĩka itiramũkĩrwo thibitarĩ-inĩ na itiramũkĩrwo thibitarĩ private ona kana thibitarĩ cia gĩthirikari ngathĩti nĩ ĩratarĩria ta kũrĩ mwena wa Baringo nĩ kũrĩhĩtwo insurance ĩtagwo First Assurance gũkarĩhwo ciringi makĩria ma mirioni 130 aruti a wĩra a county no gũthĩnĩka marathĩnĩka kũrĩ mwena wa Nyamira nĩ marĩhĩte insurance mirioni 172 aruti a wĩra no maroiga no marathĩnĩka aingĩ marathiĩ makerwo cokai mena kandi no kandi ĩyo ndĩramũkĩrwo na thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ona SHA nĩ ĩgĩkoretwo na mathĩna koguo magagĩkorwo nĩ andũ mekonotete andũ me wika nĩ gũtambũrũkĩria wega ndeto ĩyo nĩgetha ũmĩkũrane kana kaigue mathĩna marĩa mena aruti a wĩra a thirikari mũno thirikari cia counties nayo ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno rega it's a do or die na ngathĩti ĩno gũtarĩria President William Ruto no arathiĩ na mbere na gũcora na kũbangĩra maũndũ megiĩ 2027 kĩũndũ kĩmwe gĩa bata mũno nĩ ngwatanĩro yake na Raila Odinga na President William Ruto nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũmatia ndũgũ ĩno na kũgacĩrithia ngwatanĩro ĩno ngathĩti ĩgatarĩria nĩ etarĩte mũcemanio wa ambunge othe a ciama ici cierĩ ũyũ nĩ mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ na haha nĩho egũgĩkorwo agĩcokanĩrĩria mĩbango ĩno yake ya maũndũ megiĩ 2027 ngathĩti rũrega it's a do or die kana maũndũ marĩa mekuma mũcemanio-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũgĩkorwo mena moimĩrĩra marikĩru gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩgatuithania wega kana president maũndũ make nĩ kũhũthahũtha megiĩ 2027 already nĩ maũndũ makoretwo me maritũ no mahota kũhũthahũtha thutha wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ kana hihi kũringana na ũrĩa maũndũ mangĩgĩthiĩ magĩcoke gũtuĩka nĩ makũritaritũha no ũrĩa kũroneka nĩ atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩ hamwe piũ na President William Ruto nginyagia 2027 macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tore iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard aruti a wĩra a thirikari cia county nĩ meragwo atĩ nĩ makoragwo na ũrũgamĩrĩri mũithĩranu wa insurance wa ũrigiti no kandi ĩyo ya insurance rĩu nĩ ĩtuĩkĩte ta plastic oro ũguo ya kawaida ĩtarĩ na umithio ona thengia wa mabilioni ma mbeca gũtuĩka atĩ nĩ irĩhĩtwo rĩu thibitarĩ nyingĩ kũratuĩka nĩ ciambĩrĩirie kũrega kwamũkĩra arwaru nĩ arĩa marũgamĩrĩirwo nĩ county government gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte famĩlĩ nyingĩ ciĩkore mathĩna-inĩ maingĩ amwe nĩ andũ arĩa mena arwaru thibitarĩ-inĩ no nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ aya rĩu nĩ andũ maracangithia mbeca matoe mekorora nako ona angĩ magakinya handũ magathinĩkana nĩ ũndũ wa kwaga ũrigiti ngathĩti ĩyo nĩ ĩraheana ũragano na ĩkaheana ng'ano nyingĩ cia mathĩna marĩa makoretwo mena aruti a wĩra county ta ndeto ya mũndũ ũretwo Abdulahi ti rĩtwa rĩake ndangĩenda kũgwetwo rĩtwa rĩake hasa no nĩ mũruti wa wĩra wa Isiolo county ũyũ thibitarĩ kũrĩa arekĩrwo mĩrukĩ na macini ya oxygen ĩrarĩhio ciringi 700 o ithaa aikarĩte macini-inĩ ĩno thikũ ithano tondũ ena mathĩna ma kũhihia no ririkane to oxygen hena ũrigiti ũngĩ arathiĩ na mbere na kwamũkĩra koguo mbirũ ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kũneneha Abdulahi ona kũrĩ ũguo ena kandi ya insurance no nĩ arakora ĩno ti kandi nĩ kĩ-plastic oro ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa aramĩbatara ndĩraruta wĩra na gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩna kĩrĩa kĩho kandi ĩno yao ya ũrigiti nĩ yagĩte kwamũkĩrwo nĩ thibitarĩ private na ningĩ ĩgacoka gũtuĩka atĩ ndĩramũkĩrwo nĩ thibitarĩ cia mũingĩ rĩu famĩlĩ yake nĩ mbeca ĩretha nĩ mbeca ĩrageria gũcangithia tondũ merĩtwo angĩgĩkorwo matingĩkorwo na kandi ya insurance no magĩkorwo makĩrĩha ũrigiti ũyũ wake cash bills ngathĩti ĩno raiga
no ithiĩte na mbere na kwĩyũmba. Abdulahi nĩ arĩhaga marĩhi ma SHA no nayo nĩ ĩkoretwo na mathĩna, koguo ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ na SHA ndarateithio nĩ SHA na ningĩ ndarateithio nĩ kandi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩhwo nĩ county government ya Isiolo. Ndeto ya mathĩna ma aruti a wĩra county nĩ hithuranĩtio nĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ controller wa budget. Nĩ aroiga nĩ ma mbeca nyingĩ nĩ irĩhĩtwo na mbeca ici ikĩrĩhwo gũkerwo nĩ cia mĩbango ya aruti a wĩra ya ũrigiti, no aruti aingĩ a wĩra makaunti matirahota gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti ũyũ, ona aingĩ nĩ gũcokorokithio maracokorokithio hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Kenya Health Care Federation kana ngwatanĩro ya arĩa makoragwo makĩruta ũteithio wa ũgima wa mwĩrĩ, onayo nĩ igwĩte atĩ aruti a wĩra a thirikari arĩa nĩ hamwe na aruti a wĩra a thirikari cia county othe maretio mbeca cash hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ tondũ kandi ici ciao itiramũkĩrwo. SHA onayo nĩ ĩrerwo nĩ ĩgĩte mathĩna tondũ thibitarĩ itikoretwo igĩcokerio mbeca nĩ thirikari, kũratuĩka thibitarĩ iticokeirio mbeca cia ũtungata wa SHA kahinda-inĩ ka mĩeri 9. Ngathĩti ĩno nĩ yonete marũa marĩa KHF yandĩkĩire CEO wa SHA wĩtagwo Mase Mwangangi na KHF kana ĩno ngwatanĩro ya arigitani ĩroiga atĩ thibitarĩ ciĩna mathĩna maingĩ nĩ kwaga kũrĩhwo mbeca cia ũrigitani kahinda ka mĩeri 9, na nĩkĩo thibitarĩ cicoereire nĩ ũndũ wa mathirĩ maya. Thirikari itarĩ ramacokeria, nĩ marutire wĩra wao, nĩ marigitanire, no thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmacokeria mbeca cia ũrigiti ũyũ wa SHA kahinda kau ndagweta ka mĩeri 9. Kĩng'ũrĩko kĩrĩa kĩhaha nĩ atĩ aruti a wĩra no marathiĩ na mbere na kũrengwo mbeca cia SHA, no hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ aingĩ nĩ marekora mena ihĩngĩca nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndagweta. No nĩ tũcoke kũrĩa mwena wa Isiolo gũkũ ndoiga mũndũ ũyũ ũretwo Abdulahi nĩ ngathĩti ĩno araruta wĩra. Rekondi cia controller wa budget ironania atĩ kaunti ya Isiolo ĩrĩhĩte ciringi mirioni 76 kũrĩ kambuni ya insurance ya Jubilee. Kandarathi ĩno yarĩ ya ciringi mirioni 120, no nĩwaigua tayari nĩ marĩkĩtie kũrĩha ciringi mirioni 76. Policy ĩno ya Isiolo county ĩrũmbũyagio nĩ kambuni ĩtagwo Transneb Insurance Brokers. Ũguo Abdulahi aroĩ ona angĩkorwo na mathĩna megiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ ndangĩgĩkorwo na thĩna wa ũrigitani tondũ nĩ ararĩ na mwĩhoko atĩ kandi ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩmũrũgamĩrĩra. Na nĩ agĩthire thibitarĩ akĩneana kandi yake, no nĩ acokire kũmaka tondũ nĩ erirwo kandi ĩno nĩ yatigire kũruta wĩra. Ona arerirwo atĩ ĩno ti hĩndĩ yatiga kũruta wĩra, aracokire kũmenya atĩ kandi ĩno yatigire kũruta wĩra o gatene. Magĩthiĩ thibitarĩ ingĩ igĩrĩ makĩrwo ũguo atĩ kandi ĩno ndĩngĩkorwo ĩkĩamũkĩrwo. No rũrũ to rũgano rwa kũrĩa mwena wa Isiolo. Ngathĩti ĩroiga rũrũ nĩ rũgano rwĩ kũndũ kũingĩ gũtiganĩte atĩ insurance nĩ ĩroneka nĩ manĩrĩhĩrwo na wathi maratathi-inĩ. Ona controller wa budget nĩ aroiga county nĩ ĩroneka nĩ ĩrĩhĩte mbeca, no kandi iria iheanĩtwo cia insurance itiramũkĩrwo, koguo we no ũthire thibitarĩ ũcoke ũrĩhe cash. Aruti aingĩ a wĩra county ndeto ici mararia mehithĩte nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra tondũ wahota kwaria wĩkore wĩ mũndũ mworote, wĩ mũndũ mũmũrĩke, hihi ona ũbutwo wĩra ũririkane gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka karĩ kĩũndũ gĩa gĩcanjama kĩa ũici. Koguo aruti aingĩ a wĩra a county ndeto icio na makĩaria mararia mehithĩte. He mũruti wa wĩra wa Bungoma county onake ndarenda kũgwetwo na nĩ arahithũrania mathĩna marĩa makoretwo mekuo. Nĩ arahithũrania koiga atĩ he mũruti wa wĩra wa Bungoma ũrakuire nĩ ũndũ wa kwaga ũrigiti. Kandi ciothe iregetwo thibitarĩ na hĩndĩ ĩyo rekondi nĩ ironania atĩ county ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩhĩte ciringi mirioni 150 kũrĩ kambuni ya insurance ĩtagwo Current Direct. Atanamũhaha nĩ maroiga kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũici kana nĩ ũici ũrathiĩ na mbere, tondũ nĩma angĩkorwo mbeca nĩ ndĩhe aruti a wĩra maraga ũtungata nĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ-inĩ no gũgĩkorirwo kwĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere mahithanĩtio. Baringo county ĩno ĩrĩhĩte ciringi mirioni 134 kũrĩ kambuni ya First Assurance, no na kwaruti a wĩra mena mathĩna kandi ĩno yao ndĩkoretwo ĩkĩamũkĩrwo. Na ndeto ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ kwĩna mũbango wa abithaa akoroku anene a county atĩ aya nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na kambuni cia insurance, mbeca ikerwo nĩ ciarĩhwo, no magacoka makarĩkanĩra atĩ ũtungata ũtigithio nĩgetha mbeca cia ũrigiti icoke gũtuĩka nĩ ciarĩhwo. Koguo mbeca nĩ irĩuma county igacoka gũtuĩka atĩ nĩ ciarĩhwo kambuni-inĩ ya insurance, magacoka kũnyitanĩra na abithaa akoroku wa insurance, mbeca icio igacoka kũhũndũrwo ikarĩo. Kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo kĩrathiĩ na mbere. Ha kĩmũrĩ gĩkĩrĩ kũrĩ rũhonge rwa Insurance Regulatory Authority rũrĩa rũbatiĩ gũkorwo rũkĩrũmbũiya ndeto ĩno. Ũhoro ta ũyũ wa bata wĩgiĩ ũrigiti na mathĩna marĩa maragũmĩra aruti a wĩra a county, ũyũ nĩ ũhoro ũtanario hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na kĩgomano kĩnene kĩa devolution. Gĩkĩrĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrathirire kiumia gĩthiru kĩrarĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ mararirio no ũhoro wĩgiĩ ũrigiti wa aruti a wĩra a county. Ũhoro ũcio ndũnakĩario, aingĩ no marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard.
Rĩu mĩcemanio ya gĩũteti ĩrĩa ĩratongorio nĩ Deputy President Kithure Kindiki no ĩno nĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩretwo economic empowerment ĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mbeca nyingĩ iria ikoretwo ikĩhothwo na mbeca nyingĩ iria ikoretwo ikĩhũthĩka. Mĩcemanio ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte na abithaa thirikari nĩ makoretwo makĩonekana magĩthiĩ na ngari ciao ndũngũ angĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ na helicopter magathiĩ mĩcemanio ĩno makuĩte mbeca na makonia na kĩũria no gĩkĩ mbeca ici iroima kũ. Thengia wa mbeca iria iraheanwo ĩno nĩ mĩcemanio ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ waigua marathiĩ na ngari mũtongoro kũngĩ makahũthĩra helicopter. Maya mothe nĩ maũndũ ma ũhũthĩri wa mbeca nyingĩ mũno nĩkĩo gũkoretwo na kĩũria kĩgiĩ kĩhumo kĩa mbeca ici irahũthĩrwo nĩ maũndũ maya mothe. Ngathĩti ĩno gatarĩria kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtano Deputy President Kindiki na abithaa angĩ a thirikari nene nĩ mathiĩte kaunti itiganĩte, nĩ mathiĩte Kiambu, magathiĩ Narok, Murang'a, Kisumu, Kericho, magathiĩ Nyeri, Kajiado, Makueni, Kisii, Machakos, magathiĩ Kitui, Tana River, magathiĩ Kilifi, mathiĩte Nyeri na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Amwe nĩ makoretwo kana amwe matakoretwo makĩaga thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno nĩ abithaa aingĩ no amwe matakoretwo makĩaga. Kimani wa Ichung'wa ndakoretwo akĩaga thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno mena Farouk Kibet hamwe na angĩ ta Moses Wetangula ũndũ ũmwe na Sylvanus Osoro. Ciringi mirioni 40 kwa mũhiano nĩcio ciarirwo atĩ nĩ ciarutwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio ta ũyũ wetagwo wa economic kũrĩa mwena wa Baringo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩkire wikendi thiru 40 million iracoka gũtuĩka nĩ ciarutwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ marokĩrĩra mĩcemanio ta ĩno makoiga nĩ ũitangi wa mbeca na magacoka makoiga maya nĩ maũndũ ma siasa ĩno nĩ kambĩini ĩrathiĩ na mbere na gũtirĩ kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa kwarahũra andũ arĩa mangĩtwo nĩ andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. No na kĩũria nĩ gĩkĩ gũkĩrĩtwo ciringi mirioni 40 nĩ cigana hasa mũndũ kĩũmbe arainũka nacio nĩgetha gũtuĩke mũndũ ũyũ nĩ atuĩka empowered, gũtuĩke mũndũ ũyũ nĩ akĩarahũrwo, mũndũ ũyũ atiuma mũthĩni, mũcemanio no waka no amwarahũra no amũtiga handũ hega, mũndũ ũcio ainũka na mbeca cigana. Mbeca iria mũndũ ainũkia no ciĩrwo atĩ nĩ ciamũruta thĩna-inĩ. Ĩno nĩ mĩcemanio ĩrĩa twaiguĩte atĩ mbeca ikĩgayanwo na igacoka ikaheanwo irĩ nyingĩ, nĩ gwatuĩkaga atĩ he gĩkundi kĩmwe kĩonete mbeca iria maneo ona magaya na mũndũ ekũinũka na ciringi 64. Nĩ mawatananĩria mbeca iria ciothe ihũthĩkĩte cia kũbanga mũcemanio ũcio, mbeca iria ciothe ihũthĩkĩte atĩ nĩ ciarutwo. Mbeca icio no cioneke ciĩ nyingĩ no andũ a gĩkĩro gĩa thĩ maratigwo na thĩna o ũrĩa moima naguo, tondũ wakĩheo ciringi 64 no gũgĩtuĩke nĩ watonga ona mũno. Ciringi ta icio ndagweta mirioni 40 iria irahũthĩkire gĩikaro-inĩ kĩmwe wikendi ĩrathirire. Ici nĩ mbeca irahũthĩka o rĩrĩa andũ a gĩcigo gĩkĩ thirikari ĩmerĩte atĩ ndĩrĩ na mbeca cia gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa ciana ciao. Ciringi mirioni 40 nĩ ciarutwo no ririkane thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ mbeca gũtirĩ cia gĩthomo gĩa bũrĩ, atĩ ũyũ nĩ mũrigo thirikari ĩtarahota gũkua. Ngathĩti ĩno ĩkoria nĩkĩ gĩa bata, nĩ kambĩini kana hihi nĩ gĩthomo. No ateteri a mĩbango ĩno nĩ maroiga atĩ mĩbango ĩno nĩ ya bata, nĩ ya kwarahũra andũ athĩni kũrĩa macinani. Na Deputy President Kindiki akoiga atĩ mareka ũrĩa manifesto yao yoigĩte atĩ manifesto yao nĩ yatarĩirie maũndũ ta maya. No ataaramu a gĩsiasa maroiga atĩ President William Ruto arahũthĩra tactics kana arahũthĩra maũndũ marĩa mahũthagĩrwo nĩ President wa gatene Daniel Arap Moi na marĩa mahũthagĩrwo nĩ kĩama gĩa KANU. William Ruto ĩno nĩ ndeto ĩĩ wega tondũ arĩ mũndũ wa Moi wa thĩinĩ, koguo President William Ruto areka maũndũ arakũrana wega maũndũ akĩrĩ wa mũthĩinĩ ũroka bere hĩndĩ ĩyo ya Moi. Mũtaaramu wa thirikari wetagwo Joseph Omondi aroiga nĩ aikia kura marageria gũtegwo na mbembe ta ngũkũ na koiga ũyũ wothe nĩ ũteti ũrathiĩ na mbere, gũtirĩ kĩũndũ kĩngĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gĩũteti. Kwarahũra andũ nĩ gũthondeka mawĩra ti gũtua andũ njara rũhĩ, tondũ wamahe mboco mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ kĩũria makaruta kũ. Kwarahũra andũ nĩ kũmaũra icoki iritũ rĩa magoti rĩrĩa makoretwo menarĩo ngingo wa Kenya, nĩ makoretwo magĩteta na magakaya makoiga magoti nĩ maingĩhire mũno, athũkũmi gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ marainũkia, koguo kũmarahũra na kũmahe hinya wa kiuchumi nĩ kũmaũra icoki rĩrĩ iritũ rĩa magoti. No ateti arĩa maroka gwĩkamanage iharo-inĩ makĩinagĩra andũ ndaci o rĩrĩa andũ nĩ gũkaya marakaya. Gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩrwo atĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmateithia, gĩkĩ no kĩũndũ gĩa kambĩini, tondũ aya marainĩra andũ ndaci o hĩndĩ andũ marakaya nĩ ũndũ ũrĩa mũtũrĩre ũthire na mbere na kũgĩa goro. Makũhe mbeca icio na tũbeca tũrĩa ũkũheo na ũngĩheo ciringi ngiri ĩmwe rũciũ, ti kuga atĩ nĩ magoka gũkũhe na ti kuga atĩ mathĩna maku nĩ magĩthira. Ngathĩti ĩno gathiĩ na mbere roiga gũtirĩ hĩndĩ ateti mangĩkorwo makiuga nĩ mendete andũ o hĩndĩ ĩrĩa andũ aya matareka maũndũ ma kũmateithĩrĩria ta kũmaũra magoti marĩa makoretwo makĩmaritũhĩra, kana hihi kũhũthahũthia magoti ma iganda na kũhũthia bei ya thitima na bei ya betũrũ nĩgetha iganda ihote kwandĩka andũ mawĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩteithia andũ mũno, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ iganda no kũbutana irabutana na nginya iganda ici ikĩbutana mawĩra nĩ iroiga atĩ irabutana mawĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa magoti maritũhire. No ateti aya nĩ andũ marahe
mahenia na hihi no megũthiĩ na mbere na kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩa ngathĩti ĩno nĩ kĩũndũ gĩa gĩũteti. Omondi nĩ arathiĩ na mbere na koiga atĩ Kenya Kwanza ĩreka ũguo nĩ kũmenya atĩ nĩ ĩtete ground, maũndũ ma Kenya Kwanza nĩ makoretwo makĩritũha kũrĩa macinani, na nĩkĩo yũkĩte na mũbango ũyũ wa gũthiĩ kũhaka tarĩ kũhaka andũ na tũbeca kũrĩa macinani, na koiga maya mothe marathemenio nĩ maũndũ marĩa marerwo nĩ ma maheni. Omondi nĩ aroiga atĩ thikũ cia KANU nĩ gwathiagwo harambĩ na abithaa gĩthirikari hĩndĩ ĩyo mathiaga harambĩ ici na mabeca maingĩ mũno marĩa makua na mĩhuko, na mathiaga gwĩka ũguo nĩgetha magithie atongoria a mũng'ethanĩro kĩene. Ririkana abithaa gĩthirikari no mbeca cia thirikari marũmaga cia gwĩka manage maya mothe, no atongoria a mũng'ethanĩro o matingĩona mbeca ta icio tondũ matingĩgĩkorwo makĩhota gũcindana na thirikari kĩmbeca. Mũtaaramu ũngĩ nake ũretwo Andrew Nyabuto aroiga mbeca nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ciaca-inĩ, na akoiga ciringi ta ngiri ĩmwe no ikorwo irĩ mbeca nyingĩ mũno kũrĩ andũ amwe kũrĩa macinani. Nĩ kũrĩ andũ mangĩcoka kũgarũrwo meciria nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ mahetwo ciringi ngiri ĩmwe. Koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũgĩthiĩ na mbere tondũ arĩa mareka maũndũ maya nĩ moĩ kũrĩa macinani ciringi ngiri ĩmwe nĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩkĩnene mũno. Nyabuto nĩ aroiga tũbeca tũtũ andũ maraheo no tũgarũre kĩhĩri kĩa Kura na mambĩrĩrie gwĩciria maũndũ nĩ magĩrĩte, tondũ maita maingĩ andũ matikoragwo magĩciria rũciũ. Aikia a Kura aingĩ monaga haraihu ta iniũrũ rĩao. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrameta gullible voters. Gullible nĩ kuuga andũ mahenekaga na njĩra ya raithi. Nyabuto aroiga kĩũndũ gĩkĩ President William Ruto areka gĩkĩ gĩa tũharambĩ na mbeca iharo-inĩ nĩ gĩekĩtwo nĩ Moi mĩaka-inĩ ya 1990s, na aroiga hĩndĩ ĩyo Moi areketie ahũri a biacara kuma Gĩkũyũ-inĩ, kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya, ahũri a biacara arĩa marĩ atongu mũno nĩo mareketio magacithiũrũrũkaga na mathiũrũrũkaga matũũra mena mabeca maingĩ marĩa makuagwo na makũnia. Ici nĩ mbeca ciheanagwo harambĩ-inĩ, na rĩngĩ andũ magetwo mĩcemanio-inĩ ya kwĩhingĩra magakorwo makĩneo mbeca ta ici. Koguo gĩkĩ no kĩũndũ ta kĩrĩa Moi ekĩte kĩrathiĩ na mbere. Neyo timu ya Moi yahũthagĩra nĩyo yetagwo Kikuyu Elite, na aya rĩu marahũthĩka mũthenya wa ũmũthĩ. No kĩũndũ ta kĩu no hihi rĩtwa rĩgagĩcenjia, ĩno ĩgetwo economic empowerment. Nyabuto nĩ aroiga ũndũ ũcio na kũrĩ o ũguo ndwaheithirie Moi kura ciothe cia Gĩkũyũ, no nĩ ũndũ warĩ wa bata tondũ ũthũ ũrĩa Moi athũrĩtwo naguo Gĩkũyũ-inĩ nĩ wathirathirire na akona na agĩcoka kuona kura ciĩkĩene Gĩkũyũ-inĩ. Koguo President William Ruto gaka no kaũndũ karĩa aramenya atĩ no gamũteithĩrĩrie, no age kura ciothe cia Gĩkũyũ-inĩ kana kũrĩa kũngĩ agĩka maũndũ maya ma economic empowerment, no gaka nĩ kaũndũ kangĩmũcokeria uge na kaũndũ kangĩmũcokeria kura cia bata icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard no tũkwamba gũteithia nĩgetha tũgĩũka tũthiĩ na mbere na ndeto ici. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria. Ngathĩti ya The Standard ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti-inĩ rĩu Raila Odinga nĩ onanĩtie wega atĩ nĩ mahota gũkana korwo nĩ gũthiĩ na President William Ruto mathiĩ me hamwe nginyagia ona mbere ya mwaka wa 2027. Raila akĩaria mathiko-inĩ ma MP wa tene wĩtagwo Fiba Asio nĩ arokereirie andũ arĩa makoretwo makiuga atĩ President William Ruto nĩ ekũhagũrwo thutha wa tamu ĩmwe, na aroiga atĩ we na Ruto me hamwe nginyagia thutha wa mwaka wa 2027. Na araragia ndeto ĩno kũrĩa mwena wa Nyanza. Gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa Raila aiguagwo mũno, na ataaramu a maũndũ nĩ maroiga ĩno nĩ ndũmĩrĩri Raila ararutagĩra arũmĩrĩri yake nĩgetha mamenye wega kũrĩa arũgamĩire nĩgetha makĩmume thutha. Raila areraga andũ ake kũrĩa magagĩkorwo nginyagia magĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Koguo gĩkĩ to kĩũndũ Raila araragia oro ũguo, ĩno nĩ ndũmĩrĩri ararutagĩra andũ ake kũrĩa mwena wa Nyanza. Na nĩ ũndũ wa Raila gũkorwo nĩ aiguagwo mũno kũrĩa mwena wa Nyanza, he ũteku atĩ mũndũ ũrĩa Raila akanyita mbaru no agakorwo akĩheo kura nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyanza. No kĩũrio nĩ gĩkĩ, Raila ena uge ta wa tene. Mũng'ethanĩro mwerũ ũrĩa ũtongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua na Kalonzo Musyoka wĩtĩkĩtie Raila uge wake wa tene ndũtũire, na metĩkĩtie Raila uge ũcio wa tene nĩ kũra ũrĩte. Maroiga maũndũ nĩ macenjetie. Ona Gen Z arĩa nĩ abata mũno arĩa mararĩ na gĩtĩo kĩnene na Raila Odinga nĩ makoretwo makĩng'ũrĩka nĩ kũigua Raila nĩ amakunyanĩire, tondũ Raila nĩ acokire kũingĩra thirikari-inĩ o hĩndĩ ĩrĩa Gen Z makoretwo magĩteta na makoiga maũndũ matikoretwo magĩtwarithio wega nĩ President William Ruto. Koguo Gen Z nĩ mang'ũrĩkĩtio nĩ Raila nĩ kuona kama garũrũkire na agĩcoka kũrũga kũrĩa moigaga atĩ maũndũ mao matirarũmbũiyo wega. Gachagua kũrĩa Amerika mweri mũhĩtũku nĩ aroigĩte atĩ Raila ndarĩ na ũge mĩario-inĩ ya Kenya, njĩra ũge wake nĩ ũthirĩte. Woni wa Gachagua noguo woni wa mũtaaramu wa gĩsiasa wĩtagwo Barack Mũruka, onake aroiga atĩ kĩrĩa kĩhotha ici ũguo nĩ gĩtĩo kĩa Raila gĩa tene no gũthiĩ na mbere. Uge wake nĩ kũhwererekera ũrahwererekera atĩ uge wake no gũthira ũrathira. Ĩno yo nĩ debate nene tondũ kũrĩ andũ angĩ metĩkĩtie Raila uge wake ũrĩ ona bata siasa-inĩ cia Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. No na Raila atarĩ ho youth ya bũrũri ũyũ arĩa nĩ mekire maandamano marĩa mahanĩte kamangĩrũgamia bũrũri. Raila no nginya nĩ kũmakamakire nĩ ũndũ wa ndeto ĩno o ũrĩa thirikari yamakĩte. Nĩ gwecirĩtio atĩ Raila atarĩ ho gũtirĩ maandamano mangĩkwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Raila nowe ũtũire onekanĩte
kagekithia maandamano na nikio Gen Zs ne mama kiria ndo hindira mekire maandamano makiana kama ngirugamia bururi na kwena woni ati yuthi ni undu wa wingi wao magikia kura matekorora maundu ta magikabira yuthi ni wegatua no gacoka gutuika president mweru wa bururi wa Kenya hihi kana magikirira president William Ruto mwaka-ini wa 2027 Raila mwaka wa 2022 ulirikane ahotirwo ni William Ruto na hanini muno ari na kura milioni 3.9 William Ruto ari na 7.1 million na leo ulirikane Raila akiri mwena wa William Ruto ne kuga ni atwarire president William Ruto icio kura ciake ciothe 6.9 agikorwo ni tuge Raila ni atwarite kura ciake ciothe kuri president William Ruto o ne kuga ati William Ruto agatuika president oro ringi mwaka wa 2027 mathaa ma kiroko no eke turorende tuono wega Raila ahetwo kura milioni 1.8 kure mwena wa Nyanza gicwaini Raila ni ahetwo kura ta milioni 1 Mount Kenya ni ahetwo kura milioni 1 na ici kura milioni 1 ahetwo ni gukorwo ni akoretwo kinyitwo kana hindo ni anyitegwo baru ni president wa gatene Uhuru Kenyatta mwena wa Western Raila ni ari na kura ingita milioni 1 na no ari na kura ciekiene guku Nyairobi na kuria kungiota mwena wa Rift Valley ni ahara harite to kura no Raila no ari na kura milioni 1 cia kure hakwi milioni 1 cia kure Ukambani icio kura cia Ukambani no ikorwo itari ho tondu ni kuikaine ici kura cia Ukambani ciatwaritwo kuri Raila Odinga na Kalonzo Musyoka Western kuria ndoiga Raila na kura ta milioni 1 ona kuone gucenjetie ni undu wa uregani uria utongoretio ni hamwe na George na Tembea Western ti kundu kuria kuhana to uria kuhanaga mwaka wa 2022 ni ta gucenjetie tiga hihi gucenjirie gatheti ino raiga Western ti kundu kuhuthu na kura cia Raila cia mwaka wa 2022 no ciage gukinyanira Nyanza ni kungi gucenjetie muno ni undu wa South Nyanza kure mwena wa Githii kuria Raila ari na kura 400 icio ni kura cingiura na no ciuria angikorwo Fred Matiang'i ndagakorwo mwena wa Raila ni agagikorwo mwena wa mng'ethaniro atongoria angi kuma mwena wa Kisii ona riu ni mambiriirie kuonania ati no magikorwo makiahurania na mwahu wa Raila Odinga atari na Uhuru Kenyatta Raila ndangiona kura milioni 1 iria onete giciuni kia Mount Kenya no hiha no tuge William Ruto giciuni kia Mount Kenya we ni akahota gwimathira kura ta iria Raila ari nacio kana ona akirire iria Raila ari nacio giciuni kia Mount Kenya oguo Raila ne tuge gutire kindu aratunya na gutire kindu arongerera William Ruto giciuni kia Mount Kenya Nairobi negi yambiriirie kurituhira Raila kura cia Raila cia mwaka wa 2022 no ciage gukinyanira guku Nairobi na ona gutari uguo Haman Manyona ni mutaramu wa gisiasa akera mung'ethaniro Raila ti mundu ungiuga ati uge wake ni muthiru mwena uria Raila ari ni mwena wina faida nene muno tondu Raila ena uge bado na koiga ati Raila ni araguneka ni gukorwo ena ngwataniro akite cia gisiasa cia miaka mingi ni undu urarikirio na njira nene muno ni gatheti ino gatheti one kiuria iroria kana Raila ni agakorwo na uge tugekinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 gatheti ya Daily Nation timu ya muvira wa maguru ya Harambee Stars ni thiete na mbere na gwika wega thutha wa quarter Zambia na gutongoria group A ni kuga ati riu Kenya thiini wa quarter finals hotani uyu ni uhete Harambee Stars uguni wa gukorwo ati ni meguthie na mbere na guthakira mucii na Morocco riu nayo mabatie gukorwo makiuma guko bũrũri-inĩ mathie kuria Dar es Salaam gukorwo maging'ethanĩra na timu ya Tanzania Madagascar riu nao ni mekuma Tanzania moke guku nigetha magagikorwo makionana na timu ya Kenya muthenya wa Friday muthenya wa ira ni kurari na mutaratara mwega mugaru na uria kuonekanite mbere yo na mashabiki magagicoka gukenera itua aria kamiti ya kuhariria mbĩtĩka ici guku bũrũri-inĩ itagwo lock ici nĩ mbĩtĩka cia kana nĩ kĩũndũ gĩkĩ kana mũbango wa gũthondeka iria ciĩtagwo fan zones nĩ kũrarĩ na fan zone kũrĩa Uhuru Park nĩ kũrarĩ nenge kũrĩa mwena wa Lakesama Gomogo Dandora Stadium Jacaranda Grounds ũndũ ũmwe na Kibera DC Grounds ona Tomboya Street haha hararĩ na gĩcicio kĩnene mũno gĩa kuonania mũbira na harĩa National Archives na CAF nĩ ĩrahũrĩte Kenya fine nene ya ciringi milioni 3.4 na Kenya ĩkarutĩrwo mũkana wa mĩbira yao gũthamirio bũrũri wa Uganda kana Tanzania korwo mĩtugo ya mashabiki nĩ ĩrambia na mbere na guthuka no muthenya wa ira ni kũrarĩ na mũtaratara mwega Kenya o toguo ndauga ĩgathaka na bũrũri wa Madagascar muthenya wa Friday gĩũka kũrĩkia mathaa nĩ mathira ndĩkie na rũgano rũrũ arutwo kwambĩrĩria mathomo ma university maraingĩra thukuru muthenya wa ũmũthĩ no maraingĩra magũthĩtwo nĩ mbũtwa tondũ nĩ merĩtwo mũndũ akĩroka rũcinĩ rũrũ aroke na ciringi 50,000 nĩgetha etĩkĩrwo ndũngĩhota kũregister ũtarĩ na ciringi 50,000 HELB kũratuĩka ndĩrarekereria mbeca University of Nairobi arutwo first year maraingĩra muthenya wa ũmũthĩ no nĩ marerwo o mũndũ ũkĩarũmĩte ciringi 50,000 na magego nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ kwamũkĩrwo arutwo nĩ maroiga atĩ portal ya application ya online nä roigite mbeca ici no nginya mũrutwo aroke nacio kana no nginya wambe ũrĩhe nĩgetha ũcoke gwĩtĩkĩrio thĩinĩ wa portal gwĩkĩra maũndũ marĩa mangĩ ma gũgũteithĩrĩria ũtuĩke nĩ watuĩka admitted kana nĩ wamũkĩrwo university na university nacio roiga no nginya mbeca icio ikorwo ikĩrĩhwo tondũ HELB gũtirĩ kĩndũ ĩtũmĩte aciari aingĩ nĩ maroiga atĩ mena kĩeha nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca ici aingĩ nĩ maratarĩria kĩgirĩko kĩao na angĩ magagĩkorwo nĩ gũkomba makombete no nginya ũkorwo wĩna mbeca icio cirũmĩte na kanua nĩgetha wamũkĩrwo kĩroka thukuru mũthenya wa ũmũthĩ ihinda-inĩ rĩu
Riu neti nerenganite na riendekithia ya Raila Odinga ati urugamiriri wothe wa githomo ukorwo kirorio kuri county government na tiroiga kiundu giki kingikinyanira ni githomo gia bururi wa Kenya turanina na tiniroiga ati tayari githomo kia ECD kiria kihokeirwo counties kiyuire magicana ni kiyuire mathina na tiroiga ati Raila Odinga ndagatindanire na maundu ma kuigirira githomo afatie gukorwo agitigira ataramu maundu ma githomo. Raila ti mutaramu wa githomo. Raila ino ni miario aritie hindi ya kigomano kia devolution kuria Mwena Homa Bay no iga githomo giothe nginya gia secondary gikorwo gikiriano kuri county governments na koiga uguo niguo wari mubango gatiba iri yandikagwo ya 2010 mubango wari kuneana maundu mothe megie githomo no na ti hindi yo ni kurega yaregire gukinyia hau niguo kuri macio nimo me ngathĩti etagwo Jose wa Biden ni rũboro gĩtitio nĩ kahana wa mbagũrĩti kĩrathimo kĩa Jehova gĩtirĩ kĩongerera kĩeha na gĩtirĩ maithori gũtirĩ mũndũ wanarĩra na gũtirĩ mũndũ wanona mathĩna atĩ kuma hĩndĩ arathimirwo atĩ mũndũ ũyũ noguo mathĩna make mongerereke aca kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩongerera maithori atĩ ũyũ kuma arathimwo nĩ Ngai tũraga oigaga gũkũ mbu tũraga ethikĩire ndoimaga nyũmba nĩ gũconoka gũtirĩ mũndũ anarathimwo atĩ agakorwo rĩu ndangiuma nyũmba rĩu agacemwo nĩ mathĩna ti mathĩna gĩti kĩrathimo ĩni kaba gũkĩrathimwo nĩ Jehova tondũ kĩrathimo gĩake nĩ kĩega na gĩtirĩ kĩongerera kĩeha no ningĩ mũno makĩria kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩhũndũra koko na atĩ kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gĩaku ndũrĩ wacemania na ciringi igana igwĩte nĩ ndacemania na hau ciringi icio igana cikũgwĩte hatinda hakĩgerwo nĩ andũ ona mokĩte magĩcirangaga nginya ona Mwene agĩcoka agĩethaga atagatagarara Mwene agĩcoka ũmenye nĩ Mwene wagĩrĩirwo kũmũne umenye agĩakũmĩre no iya no tuge ndũkĩũĩ Mwene nũ we no ciringi igana wona na barĩa ũtuĩ wagera wĩ ika andũ nĩ aingĩ ona ti rũcinĩ ĩgũgĩtuĩke irekirio na nduma nĩ mũthenya thaa mũgwanja ona he andũ wana mahĩtũka mbere no igana rĩu rĩa gweterera irathimo cia Ngai hana ũguo gĩaku nĩ gĩaku ĩni ndia kehunjia ĩni no ahunjia thũira ũtoma ndũkĩrehe sadaka mũndũ igana rĩu ndona nĩrĩo ũranjĩtia ndagĩtũma ona igana Pastor Gatonye ona gĩkĩa wiki gĩcunjĩ gĩa 10 ndĩkie kĩa 2 no wana gwĩtia kĩa 90 kĩra gĩtikanyihire gĩa 10 gũtiragwo kĩrĩa upper limit yes karibu getoga Gatonye wa Mbugua man na njamba karaunengere mwenjerere weekend nĩ njega weekend irarĩ njega nĩ ũragĩtembea ngiri hanini kidogo actually yo hanini tu tondũ rĩrĩa thiĩte kuona mama itũ ndaraigua wega nĩ mũndũ anko ũmenye ũcio na kĩrathimo gĩaku angĩthũa mũkonyo rĩ ũngĩona ũru mũno ũngĩtuĩka wa yerũ atĩ ũniĩ ka mũkonyo we ndingĩenda itherũ mama wa mũndũ rĩ nĩ wa bata ona gwatuĩkaga atĩ mũrarũ ũngĩkũingĩra iniũrũ rĩ ndũngĩrutwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrutagwo nĩ mamaguo rĩu okorwo mame haraihu ũteng'ere na mũrarũ nginya wikae na mũrarũ waku no nĩ ũgweterera mama mũrarũ ndũngĩthiĩ atĩ gũthiĩ ndũrakĩmweterera atĩ mama akĩrĩ wanyu atakĩrĩ mama wa mũrarũ Gatonye mũthĩ nĩ bandĩ tuonanie seriousness gũkoragwo kũhana ũguo agĩcaire mama wanyu nĩ amondekete mũtwe haha ũguo rĩu cũcũ ũrĩa aramwĩria atĩrĩ we nĩ mama atũire mũciĩ ndendete kwandĩkwo wĩra aracoka arona no nyandĩkwo tondũ no ndĩrakĩrutana magathiĩ wega ma mũciĩ ndagicorwo atige kwandĩkwo acorwo kwandĩkwo kwĩna thĩna harĩa aroneire wĩra cũcũ aramwĩra wathiĩ kũu wĩtungumanie nginya mũnene amake acio mataro mega mũno maranyita literally rĩu we mũciĩ tondũ harĩa aretungumanĩirie rĩ harĩa mũnene arũgamĩte arĩ na metha
Riu arokirire ona by then ndetungumania muno tondu haria iguirire akorire arigiceirio ni andu ona munene araigo ni ambinuke kamuna ndahire mundu murwaru arero aya